Kimwira hariria thaburia. Nie ngikiuma mundu wakwa thutha tukagire swara. Ngai. Agithia akihingura buti ka. Nie thiete gukenerera swara ri. Akaga mundu ekite o. Mundu athamitie kanua. Yani sisi nyinyi ndio mtafanya nikufe mwanze kuchukua bibi yangu akaja kumahura. Thengio mwiroreri wa Jahu Galaxies Jeruthiga official guririkanie ungienda gutucerera guku kwa Jahu Galaxies namba ya thimu ni 0704774774 0704774774 na njoke ngumenyithia ati guku ni Jahu Galaxies kuria mundu okaga kuma miena ina iria yumaga huho okwiiturura tu giki nikio kigongona kiria ungiririra na ngoro yaku einuke iri njohore einuke iri honu ndakunyita ugeni njitagwo Jeruthiga. Leo mwiroreri ni twacokereria na mwarwa ithu witu Salome akiri hareke ngugeithio ro ringi mwathani akumio. Amen, amen. Amen, amen. Karibu sana. Asante. Leo turatigireire rugano rwaku handu he gwitwo riri ati ni mwora thibitari. Tuyanda committee prison. Yes. No tu thibitari Kenyatta. Na riu turi arwaru biu. Nginya twina muthenya mugima twatinda twina drip. Wajira aborire nginya arwaru akiuma. Aborire nginya arwaru. Aigaga oyaga murwaru akamugarurania akamuiga thi akarura nginya gitanda. Agatigirira koini yothe ina murwaru. Nekira muhuko wake. Ati ujira turajiria aumire atia? Kuma thibitari. Ni aheaga story, ni ahete story hindi wanjiraga ngamutwarira ngoya thuti ndimutwarire. Ngimuria akauma atia ni anjirire akinjira weri ari ya firifiri gikumba kigima ari firifiri icio tondu tiria mbere he handu ngukwirite ari thibitari ya muhindi haria banga-ini no gwekaga rweka hura thakame igatuika mai riu ucio ti mundu riu ni kindu kirathie riu uguo no gwa njirire ekaga na ndagitari nginya hau akinyite ni oi mundu uyu kwi hindi atakoragwo FU kabisa. Hindi ndagitari matire maramenya ni firifiri. Asa ndagitari matire maima mamenyete gwiciria ni kuri andu makona maugi mao makando. Yes. Riu mundu wakwa ni akinjire uguo niguo egwika na egutinda free na ndagika iria arienda kuma ekwamba acirie ndagitari etwo okia muthime akore mahututi ni ekuga ehererwo no akanjiguithia kindu kia mbere thaa kenda cio tuku ona soja uria ukoragwo arangirite na bengi ikarite o no ni thaa kenda hari hakiri ikoragwo toro nayo niyo iramuteithia tondu yake ikoragwo ioni ni undu wa firifiri ni undu wa firifiri we riu kanda yagitindire nginya on drip na ndagitari ni augite aheo fresh air ndagakuhiririo thigari ikero ikare kona na kona tucimurore no matikamukuhiririe tondu wa fresh air ndari sawa riu uguo noguo gwagithire no riu githaa gia thaa kenda riria giake giakinyire thaa inyanya thaa kenda itigiti uguo ta ndagika 20 nietire muthigari abande nataka kwenda choo ona na hindi yo thuti ni ikinyire na ikaigwo kioro ni uri urehire kila kitu iko kwa choo no mutiramenya no ithu tutiramenya ni ndi anjirire ni best yake na akinjira no ndingimugweta ucio ari oho kakinjiriria atia okire ndu riu agiukite mathaa mugwanja ma kurora arwaru na agitiga fix kindu haria afixire riu we mundu ni akimenya ni agithiete kioro na akona riu thaa ici ri ti thaa ria gugithie thaa kenda itigitie ta 20 uguo niguo riu onirie abande uria arwarite na akimwita mutware kioro na akiingira kioro riu we aingira kioro ti kumiaka na guthuguma ni kwihu ni matonyo make arekira we muthigari ti ndongethetie ha na githaa gia hakiri gukoma no kiroka muthigari riu hakiri yagikomeire o hau murango-ini wakio haria hakiri okiriire ri akianjia gwitana mugane
Mugane kwani utoki. My husband, for the first time niĩ kuga rĩtwa my husband, niĩ ndirĩ ndeta mũndũ my husband. Ona ũcio wakwa ndirĩ ndamwĩta. No thaa ici nĩ ndamwĩta. For the first time my husband nĩ ehumbire na akiuma neĩtaga Mugane. Na rĩtwa Mugane rĩoimĩte tondũ arĩ mũndũ wendete politics mũno kuma mũnini. Nĩendete politics mũno. Rĩu rika rĩake yuthi-rĩ rĩa mũtuĩte rĩtwa Mugane tondũ atĩ Mugane arĩ baba wa Charles Njonjo. Rĩu ahetwo rĩtwa rĩa ithe wa Charles Njo. Rĩu nginya thirikari ya mũĩ Simon Mugane Mwangi no Mugane hatirĩ handũ hokagĩra nginya bamĩrĩ-inĩ yao matiũĩ. Rĩu mũthigari ambĩrĩirie gwĩtana. Niĩ nĩ ndaheirwo story ĩyo after nĩ mũthigari warĩ wa kamĩtĩ twathomaga nake nĩ tũthomete nake mwaka ũmwe primary gwa cũcũ witũ gĩcagi na arĩ mũthigari wa njera. Nĩwe rĩu wagĩcokaga kũhe rĩu maũndũ maya ndĩrakũhe atĩ mũthigari harĩa mũrango-inĩ wa kĩoro no gwĩtana Mugane kwani utoki. Mugane si utoke. Atĩ etanire thabarĩ ta 10 ndagĩka ya mũico akĩhingũra kĩo ahingũra kĩoro agĩkora gũtirĩ Mugane. We Mugane nĩ athire kwanza rĩu thaa icio mũthigari agĩtana Mugane to okorwo rĩu one Juja Road tondũ Mugane gwĩkĩra nguo ũguo nduthi yarĩ harĩa Kenyatta hau thĩ akĩrĩkia athire oete ndu nĩ makĩarĩtie na agĩgĩthiĩ. Rĩu mũthigari ũcio mũrata wakwa wetagwo Kĩmani twanathoma nake aheagĩra story rĩu na kũu gwa cũcũ witũ thiĩte gũcera atĩ thigari icio ciarĩ on duty arĩa marĩ nake. Rĩrĩa ahingũrire kĩoro akĩona Mugane ndarĩ kuo mũthigari ũcio ambĩrĩirie gũthigina ũtukũ thaa 9 thigino ĩtathiraga. Agĩthiĩ agĩta ũrĩa ũngĩ akĩmwĩra come Mugane ayuko kwa choo. Tasi umempeleka kwa choo ayuko kwani umemwacha ukaenda? Sijatoka hapa, ameingia kwa hii choo na ayuko, mimi simuoni. Makĩingĩra kĩoro magĩthũkania nginya baibũ cia kĩoro thigari ici no nĩ monire ũrĩa au aharũrũkire anga na mũberethi wa kĩoro. Rĩu ndakĩragwo mũthigari ũcio akinya harĩa gĩtanda-inĩ kĩrĩa Mugane akomaga no nguo ciake cia ũthigari arutire agĩcigĩrĩra hau. Thimũ makĩhũ mũnene agĩũka. Rĩu nĩ ũrakĩona mũcaka ũrĩa ũgwĩkwo Kenyatta na mũcaka ũrĩa ũrekwo Kenyatta hĩndĩ ĩyo Mugane rĩ Mathare. Mathare kũ rĩu nĩoka niĩ ndĩ gĩcagi. Wa mbere nĩ ngwĩrire Mugane nĩ anjĩrĩte kwarĩ Friday anjĩrĩte agoka kwĩ Friday tondũ nĩ amenyete mami witũ nĩ araroka Saturday kwarĩ mweri 10 nĩ araroka guoka kuona mwana. Nĩ ndaciarĩte mwana ndatuĩte mami ũcio gwatuĩkaga ateti wa Muga nĩ nyina wathiaga kũmwĩra ndĩ na ihu na ti rĩake. Rĩu mwana ũcio rĩ nĩwe waroka ndiagĩciarire Mugane akĩrĩ o njera. By the way orire njera mwana na mĩeri 5 na rĩu mũthenya ũrĩa mami arokaga gũka na aratake gũka kuona mwana rĩ Mugane nĩguo ekũra burai no nĩ anjĩrĩte nĩwona hĩndĩ ĩyo mami wanyu aroka kuona mwana na we ndonete mwana ũcio. Ndamuonete no nĩ amũmenete tondũ nĩ aiguaga ti wake na ndathiĩ kũmuona njera ndĩna nda nĩ kwarehaga thĩna mũingĩ mũno tondũ nyina okaga akamuona kamũrehere maya naniĩ maya no kũgwagwo agatwarwo thibitarĩ. Rĩu nĩ akĩnjĩrĩte mwana ũcio mami wanyu nĩ njũĩ rĩrĩa aroka kũmuona na Saturday ĩyo mũkĩroka ngoka Friday ngarara mũciĩ. Rĩu rĩ nĩ akiuma athire atwarirwo nginya Mathare. Atwarwo Mathare atwarirwo kwa mami witũ na mami niĩ nĩ ndamũhintĩire ngamwĩra mami Simon arenda kũra njera na arenda kũra kwaca mũthenya ũcio mũgoka kuona mwana. Ngĩra mami tondũ wĩ mũhoi biũ ũhoe biũ tondũ nĩwona rĩu ũndũ wa mũndũ ta ũcio nĩ most wanted kũra njera na nĩ ũroka mũciĩ na arata kuona mwana ndiũĩ gũgakorwo kũhana atĩa. We koguo mami ndakwĩra tu ũho no wĩre arata aku magũteithie kũhoya. Sawa. Mugane akiũra rĩ mami witũ aikaraga Mathare gwĩtagwo Mandera Mathare 4 gwĩtagwo Mandera itũra ritũ na rĩu itũra rĩa Mugane rĩna hau mbere rĩetagwo Jangili kana 4 kwa Elija. Rĩu rĩ nake mami witũ rĩu gwake nĩ haha ũkĩre gabara brother yakwa ikaraga na mwena ũcio ũngĩ no brother yakwa arĩ student arĩ form 4 hĩndĩ ĩyo. Rĩu mwana mũthuri akiuma okire akĩrehwo nĩ nduthi
agithie riu kanyumba ka brother yakwa gwitana niguo agitana kong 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 brother yakwa arora ri ni thaa 10 cia utuku ni thaa 10 irorete no uyu kong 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 ni nani etagwo Kiachi fungua ni Saimo ai Kiachi witu kuringana na story ri igwa cia Saimo ri Saimo ndari hindi akauma nje ni metereire ni agatwirwo under hanging act no guitwara itwo ti Saimo ni ndaguru ni ndaguruka Kiachi witu okirire akiambia nginya gwikunyanga yani niki nasikia zangu ama ni nini agithonga thonga murango-ini ni nani anaitana Kiachi fungua ni mimi Saimo Saimo agiikia no akina nyumba cia Mathare ingikwari nginya cia Ndoro cia Ndũ agiikia riu guoko haria akimwira atiri Kiachi angalia mkono yangu ni mimi Saimo Saimo moko make ari ciara ndaihu Kiachi arora akona kweli akamuhutia Saimo unafanya nini huku nifungulie nikwambie Dure Kiarie witu akimwira mimi sifungui kwa sababu Saimo mali yako hawezi toka wewe ni ghost akimwira Saimo Kiarie nifungulie mimi nimetoka Kamiti nimekuja nataka uende uniitie mam anipatie dhao ama hata punch inifikishe home nataka kwenda home riu niguo brother yakwa akihingurire akikimurora akimwira Ngai kunaenda aje niitie mam mami witu ni agithire agitwo mami eto akiuria brother yakwa atirire ati no ucio uretana ni Saimo haha nja arenda atia ati umuhe ngiri kana 500 ri simukinyie mucii ati mami ani ndendire nginya kumuona na maitho tondu ni ndamwirite no Kiarie witu anengerire ciringi 1000 na agitua na ngoro yake nginya kuu cai ucio ndeguthie no agicoka akihoya Ngai tondu ahoya Ngai ni onire Ngai ni amuonia gutiri undu guthuka koguo akiona ndekwambia guthi gutiria atumi na atumia ni mokirire ni maundu mao marahariria meke atia mathie cai riu ri ni muthenya mugima ni ndatindite na kiundu gitarike ni ndi gicagi riu ni nona ndikire gicagi ndaikaraga gicagi hindi yo ni ndatindite na kiundu kiuru kuona maundu moru uria guguthuka uria riu no wakiona thirikari hindi uria yake kiingagirira micii riu ngagia na kiundu gia kuiguira mami witu tha arata akiona akorwo ni makiui Saimo ni mwanake ni aganire mekumukua atia riu ni ndari na kiundu gia kuiguira mami witu tha haya gugituika atiriri kiroko ithui tutiwe kana Saimo ni agiukire ndui gutia kire thimu mami nio makiui nio makicoka gukihe uria agikinyire uguo gutikire ndakire arakinya mucii no riu ni gwatuika kiroko ri ku itura ritu ni riaga makara na makara no magwirirwo kuria murimo mwena wa Gatanga roko wanu koguo nie ngiheo mutumia fulani ari o wa kuu gwitu twamwitaga Matha tuthie nake na kuu roko wanu tugethe makara nie ni twagithie na Matha gwetha makara no na tugithie ni ndirera Matha atiriri ni Matha ndiraigua wega akanjira atiriri Matha no uyu uri muciairi na wira uria wothe uraruta no nginya ukakorwo nduraigua wega haya ithui twagithie gwetha makara twagitiga atumia riu atumia makiri guku mucii ni mambiririe guka gukihariria indo tondu riu woro ni waru cio ithui tugithie gwetha makara tugigetha makara na ni ndai na thina mwingi muno wa kuigua kiundu kiuru gia kuigua hakiri rahuro mami witu Ngai ndugaconorithie mami witu na tugikinya na tukiona makara na tukigura ngunia ngima tukiunana na mutumia uyu mundu agikuwa nuthu tuthiete ni kundu kunene twathia maguru gutiri ngari tuthiete ri ithui turaigua andu me mwena uria maraugiriria inyui ni murahia ithui tutiramenya kana ni ithui tondu no makara ndungigiciria riu kwanza tani ndiu uhoro wa makara macina gwata ndingiciria undu niguo mutumia uyu riu ari mbere niwe wari mbere akirwa atiriri we ucio mwinake ni arahia ni makara na thutha akirugama riu agiuka thutha wakwa akiona mwaki uririmbukite makara ni kuhia marahia me ikunia akinjira rekia ngirekia ikunia woi niema uria ndeciririe Ngai ino ni sign ya kunyonia uria mami witu akahia rucio akaconoka rucio
mwathani ma nĩ ndaregana na kĩũndũ kĩngĩ tũngĩreki nĩ ndarekia ngũnia majirani a kũu makĩrehe tũkĩhoria na tũtiĩmatiga tũtirĩ makara mangĩ no nĩ twakĩmĩkire sure nĩ twahoria na twaheo ngũnia ĩngĩ nĩ majirani twekĩra na twathi no rĩu nĩ wakĩona rĩu kĩinaino kĩrĩa ndĩnakĩo tondũ rĩu ndona ĩyo nĩ sign ya kũnyonia ũrĩa mami witũ agacinwo nĩ makara rũciũ gĩconoko nĩ ũrĩa thigari gakorwo ciũrĩte kũu mũciĩ ũcio ĩra Ngai tondũ baba ndanakũhoya na ndanaigua mwathani ndanakorwo ndungata yaku ndĩ kairĩtu kanini kanitha-inĩ ngarathaga maũndũ na makauma igwĩra mami witũ tutha o mami witũ tu peke yake nowe tu ndahoera nĩ twagĩkinyire mũciĩ twakinyaga kĩndũ ta thinacara-inĩ ũguo na mairia tondũ no nĩ kũnene na tũthire magũrũ na gũcoka magũrũ tũgĩkinya mũciĩ gũkinya mũciĩ ũguo rĩ ndatũngirwo nĩ kana gakwa getagwo Waithĩra rĩu ũyũ mũirĩtu mũnene no karĩ kana karĩ na mĩaka kĩndũ 3 ũguo nĩko kandũngire mam baba okire gĩkoria atĩ baba okire baba nĩ okire ngĩmũria ekũ ndĩrona makara mũgongo ekũ ndũkĩwone gakobia no kire na gakobia karĩa ga gwĩkĩra ũũ nimangĩrigwo mwathani Jehova biũ nĩ okire ngĩrekia makara ndiambire mwana nĩ andũ njĩra nĩ insist njũke nyũmba nyone gakobia gatune ta kara ĩrĩa ya thakame gatiarĩ kana ga cukuru gatiaingĩrĩte cukuru no nĩ gagĩthomaga ũguo nĩ ndagĩkonagia tũmaũ niĩ ngĩkĩingĩra na ngĩtũngwo nĩ gakobia gagakara ga thakame ngĩoya ngĩmwĩra gaka nĩ gokire nako na ekũ athire na kũu kĩanda kuona mũgũnda ũrĩa andũ marĩmĩte ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ rĩ ngĩingĩra kũrĩa riko no igua rĩu nĩ thinacara kũiyũrĩte atumia kũrĩa riko arĩa megũthondekaga marathondeka irio na andũ aya a gũkũ gĩcagi gĩkĩ rĩ nĩ maiguaga Simon nĩ mũici no nyina nĩ aregire biũ na niĩ gũtirĩ nginya mũndũ ũngĩgeria nginya kũnihoji ona ta best yakwa tondũ andũ nĩ metigĩrĩte mathi angĩigua kahinti ũguo atĩ nĩ ũgeretie kwaria ũndũ wa Simon wake ũyũ nĩ the only son no akũrage irumi ũkũrumwo nginya ũkue rĩu andũ nĩ meciragĩria na nĩ kũrĩ o arĩa mangomiste ta niĩ matakiraga mangomiste mangomiste rĩu nĩ mũndũ ũrĩa yani nĩ makũhea andũ arĩa sipagwigwi mimi ndaigua gũkũria kĩũria nĩ ngũkũria gũtakĩrĩ kũndũ kũndwara no kũrĩ atumia a gĩcagi makoragwo ũguo no kaigua mamwĩra Waithĩra tũraga haha twĩtĩagĩra ndwendaga kũigua mũrũu akĩgwetwo nĩ tũmenyaga nĩ mũici ĩkorĩa kwenda nĩ icio rĩu ĩyo nĩ kĩngomiste kĩyumĩria gĩa kũmuonia nĩ tũmenyaga nĩ gũkira tũkira ũguo rĩu rĩ rĩrĩa nĩ maiguĩte fununu nĩ mamenyete atĩ Mwangi Simon atũraga thĩi na nginya ona mũtumia mũtigire na ihu na nĩkĩo nginya nyina augaga ihu ti rĩake nĩ tũmenyaga Simon atũraga thĩinĩ na rĩu nĩ mamuona na rĩrĩa aingĩrire ũguo nyina acenjirie mwerũ akĩira ti rĩrĩa okire ũguo mũciĩ mathi kũmuona ũguo atumia othe nĩ mamenyire gũkũ nĩ gwathũka nĩ ũrĩa mathi acenjirie tondũ nginya rĩrĩa Simon arũgamire mũrango-inĩ ona nĩ mũndũ wendete andũ wendete kũgeithia andũ nginya akĩmahagaga akinyire mũrango-inĩ ũguo to ũrĩa akorire atumia marĩ aingĩ nĩ angĩageithirie atumia acio no akinyire ũguo mũrango-inĩ kũrora ũthiũ wa nyina ũguo ona ndarĩ mũndũ arĩirie amwĩrire mathi akĩmwĩra ta ingĩra nyũmba agĩkĩingĩra nyũmba mathi agĩkĩmũkora nyũmba niĩ ndikĩũĩ ũrĩa mathi amwĩrire no ndakĩmwĩrire wega tondũ Maria na nyina no gũikũrũka ikũrũkire na yakĩa na nĩho haha mwana aranjĩra athire na kĩanda kũrora mũgũnda ũrĩa andũ marĩmĩte rĩu rĩ niĩ nĩ ndagĩtire mathi tũkĩingĩra nake gwake ngĩmũria mathi kũrathiĩ atĩa kĩnjĩra mũrũme guo nĩ okire rĩu ũmenye kuma thaa ici anytime no wone thirikari ya Kĩrũki yaiyũra gũkũ by then commissioner wa police etagwo Shadrack Kĩrũki rĩu mathi anjĩrire kuma rĩu ndagĩka ĩno no wone thirikari ya Kĩrũki yaiyũra kũ
no yo ni wira mami wanyu ni aroka ro riu ni ndi uria tugwika riu koguo weri thiu pambane na atumia acio nie ni ndakoma mathi agikoma riu ni una ndathi kuri atumia aya ni ndirageria kwiyumiriria ngigerie gugika tumaundu ha tondu nao makiri o bise o makindoraga na kamweno mararigo uyu arecia tutiramenya tunajua kile kitu yote inaendelea ndirageria kwiyumiriria no ringi ma ndiraremwo ngauma ngathi kuria kanyumba gako mangarira ngacukagira ngai hetuhinya na ni mandoraga makona ni ndirahinyiririka nginya makanjita Wacira thako tuonie kina haria kiri ni macokire ni manjiraga thutha ati ni mandoraga makona mahinyiririkire na ngerithie gwika undu ni nemirwo ni ndathi nyumba atumia agicagi makoragwo mari acoro atumia agicagi makuonaga nginya ria wekirite thiini uria hana yani mani cororaga makona nginya uria ni kurira ararira no makona tondu ti wendi wakwa makanjita Wacira uka kina kiha ngakiuma ngakiuga kina kiha atumia ni magithondekire indo na o ithaa ria uri gigikinya ria gwika atia ria guthie maima akuta kindu thaa 4 cia utuku ni matiga mathondeka everything riu no kurokanira riu ri nayo njamba haria ri njamba haria ri macho atia atumia makirathuka uguo uyu nyumba agiuka yes my dear kuhango ngai macia nimekumiss jui nini baadhi amejam sijui nini kimuria ngai yani Masai Mafio ni urokaga hata kama ulikataa kuniletea vitu si umeniona na sina ubaya najua sikupenda kimura sikupenda kwangu ni mathe wa ngiri endo guti undu itangigwikira ni mathe wa ngiririe aikinjira hatie na thina ekumathe ngimwira mathe ni akomire aikitira riu ri ni wakinyona ni ukiuria kuhana na uria kungithie akinjuria what next kimuria riu ni ni ngukwira kana ni wokunjira akinjira ndirakuria tugukomako kimwagiri tutigwikoma guku akinjira ci ni ura imagine tukomete guku nyumba eno na nikuo meguka mambiriirie ni kaba twethete handu hangi ha gukomai handu mekwamba gwethethanga magigatuona no haha ni uwi ino niyo first movement mekuingira ku kimuria riu ureciria tukurara ku akinjira tu nuona kuria kianda kwa mugo neiba witu thi hatire kanyumba ke hau gagithinji na ndakoragwo kuo kuu nikuo tugukoma kimuria na nui baba wao ndangitikira gukuhe safi tukome kuu guguthia atia akinjira ni akuhe agithire nginya kuu kwa neiba akimuhoya safi akimwira riu ri thi ndurakimenya kuria rucio kwina wira riu kwina ageni mambiriirie guka amwe makinyire na maragikoma kuria ngwendaga undeithie na safi cia kanyumba gaka gagithinji ni ngome kuo tondu kuria gukiyurite ageni muthuri ri akineana safi kandegi ukakinjira here is the key kai ni mareke hure ngoro reka nyambie kuhura ngoro riu ni mani tuguthi gukoma na uyu kuria gwa githinji tukuhofanirio nake ni thirikari ni manjuragwo ni mwathani ni ngwika atia na ndikuhota kurega ngai mangigeria kumuthaitha ngimwira riu Saimo mari no ndina mwana twathi gukoma kuria gwa githinji mwana uyu ri no ekugamba na nginya baba wa githinji ni mekuigwa tukomete nawe kuu na mwa no mwirire utura urakoma guku tondu kuria kwina ageni kota ngithi tu ukome kuu wika akinjuria ngai Maciru no wende ngue kimwandi ngienda ukue Ciru manui no mage kunjuraga ni undu waku na mwana ni tuthie ni mangiringwo manitha kimura tugithi riu akinjira riu nyumba eno no muhake korwo ina kiburi na nja ina kuburi na nja nigetha ona mangiuka ni mekuona ringi guku gutiri mu ona akorwo ni megutua no matigutua moe kwi mundu o uria turaga na kuburi no nginya ko na kuburi koguo akihingura kuburi akihingura kuburi nie na mwana tukiingira
akehinga akinjira hingura gatirisa gaka ngihingura gatirisa na kari kani aingirire gatirisa-ini kariku riu twi thiini no ni turaria na mihehu na ni ndiramwira atiriri umenye ona korwo kuburi kenja umenye mwana uyu no ari akanjira nyina ndanjita tutietanaga nyina kana ithe wa mundu twetanaga Ciru na Saimo kanjira Kaciru utari na witikio uyu mwana ndakurira onake atangigitikira ithe oragwo ithuĩ twakĩrarire kũu kĩroko tũgĩkĩra uka thinacara akĩnjĩra we gũthiĩ gũtinda ngurumo cia rũĩ rwa Thĩka rĩu kũu kwao rũĩ rũrĩa rwĩkuo nĩ Thĩka rwĩna kũu kĩanda rĩu kũu nĩkuo gũtinda akĩũrũra nĩgetha ithuĩ tũgĩcugurikĩre macai mai na macai maitũ na akĩnjĩra ndigũgũthũkia ngoro niĩ kũu ndigũki no rĩrĩa mathe wanyu arĩthiĩ nĩtalandi huko ngĩmwĩra atirĩ na thĩna ngĩmwĩra we ona gũka rĩ ti thĩna kana kwaga gũka arĩa angĩ tũrerĩgĩrĩra nĩ oru thirikari no ma ndĩragĩkwĩra atumia nĩ makĩrokire na iruga rĩkĩrugwo gũtirĩ thĩna wagĩire mami witũ magĩũka na arata no kũrĩ ona tension we nĩ ũrona ndĩngĩaga tondũ nĩ ũramenya mũndũ ũyũ kũrĩa aimire na nĩa no megũka no kũrĩ andũ tũreterera atĩ thigari nĩ igũka itinoka no nĩ kwarĩ na tension nene mũno tondũ kwanja event teo twĩke nĩ celebration cia atĩ yaumire kũrĩa tondũ rĩu rĩrĩa mami nĩ makinyire though very late makinyire kĩndũ thaa 10 ũguo na makinya atumia acio wa marora yes nĩ makuanĩtie indo na nginya rĩu mbeca iria maroka kũheana no gũtirĩ wĩna riri wa gĩkeno ona hanini maikara naho kwaca kũrĩ nginya rĩu makĩingĩra ũguo magĩtũngwo kũrĩ nginya marangeithio mani hangi niĩ ngaheha mũgongo nĩ ũrĩa marĩrire no kũrĩra rĩu nĩ makĩingĩrire atumia na makĩheo irio makĩrĩa gũgĩtuĩka rĩu next step nĩ introduction ndũgakĩende kuona introduction yarĩ na kĩeha tondũ rĩu mami witũ nĩwe wakĩrũgamire agĩkiuga nĩ thengiũ nĩ makĩrĩa rĩu nĩ twagĩkinya step ĩngĩ ĩrĩa rĩu important twambe tũmenyane magĩcoke makĩhingie kĩrĩko kĩrĩa magũgĩũkaga we nĩ wamenya mami witũ ekũingĩra na rwĩmbo rũrĩkũ nĩtũkũmenyana tũkwenda mahoya njĩtagwo Wanjikũ tũkwenda mahoya Wanjikũ wa Kago tũkwenda mahoya nyumire Mathare tũkwenda mahoya na ndoka kwĩyona tũkwenda mahoya Gacikũ Kenakũ tũkwenda mahoya mũhingũria kĩhingũra hingũrage na mahoya mũciĩ ũyũ kwenda mahoya Ngai reke mandũ marigũ marĩra nĩ ũndũ wa mahoya yani rwĩmbo rũu nĩ rũinagwo no rĩu thaa ici kũringana na ũrĩa kũhana rĩ tũkwenda mahoya mũciĩ ũkwenda mahoya mareke andũ mamanjie kũrĩra arĩa angĩ marakĩbuatithia rĩu njĩtagwo ũguo na kũina rwĩmbo rũu no kĩrĩro andũ nĩ makĩrĩrire na introduction ĩgĩthira na gũgĩtuĩka rĩu nĩ kuona mwana tumia magĩkĩneana nguo makĩruta mbeca na mami akĩheo mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo 1993 nĩ twaheirwo 40,000 icio mbia na nguo cia mwana nginya magũrĩire nginya ũyũ ũngĩ mũnene nginya niĩ nĩ ngũrĩirwo na irio indo nyingĩ kwarĩ marĩ andũ aingĩ atĩa niĩ ta niĩ rĩ ndĩ mũndũ wa andũ na ndĩ mũndũ mũtana na ndaikaraga gĩcagi Saimo wakwa kũrĩa ageraga na pick-up rĩ nĩ athiaga hĩtũkĩte na indo iria ciothe gũkora bara makarati maminji mawaru makũnia ngareherwo na ndiĩkĩrĩa ndĩ wika atumia a gĩcagi nĩ ndametaga na tuondo ũka na kondo ndĩna kanyamũ ndĩrareheirwo ngakĩmahe koguo ndarĩ mwende nĩ andũ mabesti makwa maingĩ nĩ mokĩte nginya mamĩrĩ mwĩrĩ angĩ haya andũ a itũra tondũ nĩ mendete Saimo ũyũ arĩ mwega ũtana Ngai angĩokire akore atĩ uge wĩna gathĩna egũgĩkũruta iria ciothe nacio ũĩ nyina atũraga atũrumaga atĩa agĩtwĩra ngoma ici atana aya nĩ tũkona ũrĩa mũgathiĩ igũrũ nĩ ũrĩa mũgĩtanahire amwe nginya nĩ kũiya marariski life na magoka makanengere andũ mbeca kĩrabu mũndũ athi na ndanyua njohi akagũrĩra andũ njohi kĩrabu nĩguo ekaga ndanyuaga no aingĩra kĩrabu mũkũnyua mũrĩo
we nĩ wanyua njohi niĩ aca hĩndĩ ĩyo ndianyuaga no nĩ ndacokire kwambia kũnyua na nowe mũbundithia na ndanyuaga nĩ ũrĩtwĩra harĩa rĩu kwambia kũnyuĩra ĩĩ nĩ ndĩmwĩra rĩu no bangi nĩ ũtwĩrire no ũraringa hĩndĩ ĩno kana tondũ wĩna mwana ndũragucia kandomu nĩ ndĩragucia kidogo ndingĩahotire gũikara soba na maũndũ macio ndingĩahotire ona hĩndĩ ĩno akwĩra mũkarare ũtukũ wambire gũchapia ndĩnakĩo nawe ndachomaga we ndarĩ anyua nginya thigara ona njohi nĩ okire kũnyua thutha agĩũka gũkua no nanyuire kĩrabu kĩrĩa ũragwetire haha Lilliput nanyuire njohi ĩrĩa nyuagwo nĩ atumia Kingfisher na agĩũka gũkua ndakoretwo anyuĩte ona cuba cia kinya ona 20 cia Kingfisher na nĩ hĩndĩ akoretwo ambĩrĩria kũnyua nĩwona rĩu igongona nĩ rĩagĩthiĩ akaga maũndũ mothe arĩ sober minded ndarĩ kĩndũ ahũthagĩra niĩ ona nginya bangi nginya thigara angũragĩra njĩra we choma lakini siku itafika siku ile itafika ikifika hautachoma kamera sawa ndagũragĩrwo thigara na bagiti tondũ no abangaga kwĩ mũthenya ũmwe akangiria rũĩ no ndĩragĩthiĩ nduĩkĩte mũtumia na twana no amenyaga mũthenya ũmwe no agakinya njĩre sasa stop okay hau nĩ tũgũkinya rĩu igongona nĩ rĩathi na mami nĩ twakĩmaimagaria mami okĩte na atumia Nissan igĩrĩ nĩ makĩinũka no ndĩrakwĩra magĩthiĩ ũguo kandanga yarĩ na hanyu njũrĩ na kĩondo nĩ ndaneo ti mathe waneo mathe magĩthiĩ ũguo niĩ ndaiguire tũmakinya na hanyu njĩra kĩingĩra nyũmba pa yaje wametoa mangapi ngiriguruma ngĩmwĩra ka 20 awongo matha ezilete ka 20 kimwira akiamelete ka 20 mimi amenipea ka 20 sijui kama amepea mathe kitu kingine lazima matha amepewa nio mami witũ ndangĩrehe ngiri 20 na rĩu ndĩmwĩre 20 nĩgetha ndinie na mũndũ ũyũ ũratwĩrire atĩ arĩ mũũgĩ mũno makĩria rĩu niĩ ndĩrenda ndinie ka 20 hithe tondũ rĩu nĩ ũrĩa gũkĩhana niĩ nĩ ndĩrona mũndũ no oragwo ndagĩka o yothe tondũ mangĩmumĩrĩra o ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ nĩ ndoĩ no kũmũra mekũmũra rĩu ndĩrenda hithe ka 20 tũkĩhũthĩre ka 20 no nĩ anjĩra ndangĩtĩkia kwani si ulishakuwa aje tena kwani ulichange mathako haezileta ka 20 inajua hadi ka 50 kamesimama kimura labda amepea madhe hizo zingine mimi nimepewa tu 20 za mtoto ni sawa aikijera tũrakoma kũ ngĩmwĩra niĩ ndĩrakoma gũkũ niĩ ndĩrathiĩ gũkoma kũndũ tondũ niĩ mathĩna wakwa wambĩrĩria hau thĩna wakwa wothe rĩu biũ wambĩrĩirie hau rĩu kuma mbeca cianeanwo thĩna wakwa wambĩrĩria hau no ti wa mbeca nĩ tũroka nĩgetha ũtũhe thĩna ũcio rĩu ũrĩa ũgũthiĩ na mbere mwĩroreri ririkana gũkũ nĩ kwa Njero Thĩga official kana Njahu Galaxies turauga gũkũ nĩ gũka ngoro yaku na meciria na mwĩrĩ na kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo keiturũra Ngai witũ agakũhe kĩhurũko kĩa meciria asante sana nĩ tũracoka thengio mũno mwĩroreri rĩu tũkinyĩte mwarĩ wa ithe witũ Salome nĩ matigwo we rĩu na mũthuri wake na rĩu nĩ ũgũtwĩrĩte tũtanathi break atĩ mathĩna mambĩrĩria hau nĩkĩ mambĩrĩria hau nĩkĩ igongona nĩ rĩathira Simon rĩu nĩ aingĩra nyũmba officially na ajira sasa ni mimi na wewe imetoka ngapi kimwira imetoka ka 20 kambao akijira hapana mathako haezileta ka 20 hapo lazima hadi ka 50 kamesimama kimwira hapana mimi hata kama amepeana zingine labda amepea madhe lakini mimi nimepewa za mtoto 20 wekiuga no sawa akijuria tũgũkoma kũ kimuria rĩu niĩ ndirathi gũkoma kũndũ kũngĩ niĩ ndĩrarara kũ mimi siendi mahali pengine akijira rĩu mari niĩ gũkũ tũtiĩkoma tũgũthiĩ gũkoma kũrĩa tũrakomire niĩ mathĩna makwa mambĩrĩirie hau nĩ twakomire o kũu na thĩna mũingĩ mũno kĩroko gwakĩa twokĩrire thinacara tũgĩgĩthiĩ mũciĩ tũgĩkora mathe witũ rĩu nyina nĩ okĩrire akĩmũria rĩu Mwangire Ngai akĩrĩ mwega
thirikari ndina gĩũka gũkũ mũthenya wa ira nyina Acirũ mahoya make nĩ marakinyire rĩu kuma mũthĩ rĩ ũgũkorwo o gũkũ Mwangi ũrenda gũka gũragĩrwo gũkũ mbere ya maitho makwa na mbere ya andũ aya matũra manumaga makĩnjĩra nĩ mamenyaga wĩ mũici na nĩ ndaregire biũ ũrenda atĩa ta njĩra ũrĩa ũrenda akĩmwĩra rĩu niĩ mathĩkĩre ona kĩrarĩ na thĩna rĩ niĩ no nyume gũkũ nathi kũndũ kũnene no ndirarĩ na bĩ no tondũ nĩ mũraheirwo mbeca nĩ mathĩ rĩ we nĩ ndĩramenya nĩ arakũneire arane kĩ kataraneire mwarĩ ona mathĩ rĩu nake nĩ arũga ndarĩ mbeca akiuga mbeca ciothe ciranengerirwo mũkaguo koguo mwarĩ na mũkaguo akũnengere kĩrĩa gũkũnengera uthi kũrĩa ũrathiĩ na ndũkamwĩtie ciothe nĩ ũndũ wa ciana irĩkũ nĩ ũndũ wa ciana ici akĩmwĩra niĩ ona ndiramũtiga niĩ tũrathiĩ nake mũrathiĩ nake kuna ciana gũthiĩ ona mwana ũyũ mũnini mathĩ mwana ũyũ mũnini nĩwe agũkorwo ngoito harĩa rĩu ona tũngĩcemania nao rĩ niĩ no ndĩgite na mwana arathwo Mwangi akĩmwĩra we mathĩ we niĩ kũu kũngĩndigĩ nĩndigĩra niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ndiraga nao akĩnjĩra paki nguo cia mwana na woe ciaku igĩrĩ niĩ no anga ngĩrĩ nguo githĩ cikorwo Nairobi na mũndũ ũmwe ndatindaga agĩcenjia nguo na ndirĩ na time twende nĩma ndagĩkĩrire nguo cia mwana cigana ũna na nabi twahũthagĩra nabi tũtioe diapers ithuĩ shingo upande ngĩraga Ngai rĩu we Ngai ũndeithie kĩndũ kĩa ũmenye niĩ ndahana mũciĩ mĩeri 5 na nĩ ndutaga wĩra gũkũ mũciĩ mũingĩ nginya wa gũtuĩra ng'ombe mahĩndĩ makwa nĩ weak nona na rĩu kuma hau mambĩrĩirie nginya gũtu nĩ wĩra ũyũ nginya wau wa igongona rĩrĩ rĩa kuona mwana ndirĩ sawa no ndakĩpakire tũkuo twitũ na mwana ngĩkĩra bagi tũgĩthiĩ rĩu kuma hau tũtirakĩgera na gũkũ kĩanda rũĩ tũragera na gũkũ kĩanda rũĩ-inĩ tũgathiĩ tũkaimĩrĩrwo kũrĩa tũriumĩrĩra nginya tũkĩhaica ngari tũkĩamba tũgĩthiĩ Gĩthumu mũkawa fulani tũgĩikara thikũ 3 no mbeca iria no cio tũrarĩa no cio tũrakĩbuku mũkawa ũguo no ndĩrakwĩra thĩna ũrĩa wakoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ tũtiakomaga nĩ twarĩha mũkawa na nĩ twaingĩra no kũingĩra ũguo mũndũ ũmwe ũcio aikaragwo akanjĩra eka ũndũ waigua kamwĩra aca sijasikia kitu hapana wewe hujasikia hapa nje watu wanaongea na wamenitaja kamwĩra mimi sijasikia akanjĩra basi wewe akili zako haziko huku tukauma na nĩ tũrĩhire na rĩu nĩ niĩ na mĩrigo ndangĩkua nginya bagi anjĩra siwezi kukusaidia kitu tũngiumĩrĩrwo ni mimi na kaguu kangu na ndingĩhota gũteng'era nguĩte mba koguo yani o ũrĩa augaga rĩrĩa moiyaga gas o ũrĩa moiyaga gas ni wewe ubebe mizigo na mimi ni yani gũkorwo mũtumia wa mũici ni ũtuku tũrĩokuwa mĩrigo rĩu anjĩraga ndikamake nyũmĩrĩrie tu ngue bagi na mwana tondũ tũngiumĩrĩrwo nĩwe gĩkue mĩrigo kuwa mĩrigo we Ngai no wa gũtũteithia ndatiga kiugo kĩa Ngai rĩu muma mũkawa wa Gĩthumu rĩu nĩ twaima Gĩthumu twathiĩ rĩu nĩ kũrũra ũtukũ kũrũra ndacigana rĩu nginya thaa 11 rĩu ngari rĩrĩa ciambĩrĩirie gũthiĩ tũkĩhaica ngari mũrorete kũ Nairobi tũgĩthiĩ Nairobi twathiĩ Nairobi rĩ nĩ tũgũthiĩ Isili ndũĩ rĩu kũu mĩkawa rĩu kũu nĩ kwa agendi official nĩ agendi nĩ mũtũraga kũu tũkĩingĩra lodging ĩmwe tũkĩrĩha tũgĩkoma we nĩ twakomire toro mwega nginya thaa 7 cia mũthenya rĩu thaa 7 nĩ atuokeririo nĩ mwana nĩwe wambĩrĩirie kũrĩra niĩ ngiuma hau nja ngĩgĩcarĩria mwana irio nĩ kũrugagwo indo ciothe ngĩgũrĩra irio mwana ciake makimĩra akĩrĩa rĩu tũkĩambia kũra nĩ ithuĩ tũkũrĩa kĩ akĩnjĩra o kũu njarĩ thiĩ wethe mĩkawa ĩyo ũthiĩ uge wenderio Angela ĩtagwo Angela sijui Angela he mamĩgate maworia marugagwo kĩ Angela ũguo na haha thĩinĩ na 93 mawaria matiarĩ maingĩ mwarĩria matiarĩ maingĩ twarĩ kũu matiarĩ maingĩ no marĩ ũkuo waria kũu Isili nĩ itũrĩte Isili nĩ ya waria
tondu nginya ona mbere yo tene ri tukiendana uguo twendana ri ni andwara hindi yo ndakorwo na ihunga rwara ri ni andwaraga iciri akangurira enjera icio ni kimugate uguo kinene gikoragwo gikiritwo tuirio tuingi tupirau ki uguo riu akinjira thii ucarie enjera wikirirwo tuindo uguo ni gia kiwaria uke tuturie na tukiria na tukihuna na tugikaranga we riu tugikara nginya kindu githaa gia thaa 11 akinjira riu niwamenya guku riu tutingikirara ringi na riu nie ndeciragia riu ekuriha tunine ta wiki kuu tondu gutikiri na ucoro akinjira guku gutina ucoro utie na riu thina gutiri andu aingi matuonete to tugiukire kwina mairia guka gukia no akinjira tutiira kimuria maru masaimo ni ndireciragia urihire tuikare guku ta wiki aca atwezika andu aya no aria ona mawaria mayo oka mona magiuka guturia iko shida ona utoega sawa tukiuma kuu tugithie huruma kirabu gitagwo ndiaririkana uria gitagwo no ni kirabu kinene huruma kina nginya ni day and boarding tugikombora riu kuu ningi kuu ni twakarire thiku 2 no muthenya umwe agicororanga uguo kuu ri akiona best yake kirabu kiu kiari ngumu na nikiakoragwo na mici muno andu aya mundu we ukora wendete atumia aingi ri etagwo atia hai rwimbo ruinagwo na rwitanitio kirabu kiu gitagwo ta ritwa riu ndiraririkana niku ati mundu wendete atumia aingi mundu wendete ndatu aingi ritagwo kiumbani na githungu he ritwa rimwe na nirio ritwa riu ritagwo kirabu kiu ki huruma kia ngorofa ni tukwirwo ni producer agugu mundu wendete atumia aingi na githungu etagwo atia niagutwira riu ni twaikarire kuu thiku 2 no muthenya umwe aceracerete uguo kirabu uguo acemacemete ri anjuritie kana ni ngunyua soda ngirire no acemete uguo akiona best ya akiona best yake agiuka akitira ndona ng'ania guku riu tugwika atia ngimwira riu matugwika atia akinjira ni tukuma ngimwira riu uria tukuhitia ni kuma tondu riu toima ni agutuona reke tuikare guku tondu riu nginya ndirisa ni tuhingite na ni ngorofa utiri mundu ugicuthiriria we wacha tuka no ni ndiretetera ni undu uria mahindi mareka atia maratura aikinjira sawa ni tuguikara tugigikara ona ni twararire nginya muthenya ungi koguo kuu twaninire thiku cigana tugicoka tukiuma kuu akinjira riu tuguthie Dandora ni ndioe Dandora research tugithie Dandora twathi Dandora ri akinjira riu ona ngiendaga na itekwenda no nginya njethe best guku uguo tondu ndikiri guku ona ma best mundu ungihota gutuonia haria tungihitha tondu onake ni iguagira mwana uyu tha tondu mwana uyu nginya ni ahite ni na bisi na nona ndirahura ringi nginya ni ndiragiria na ndangari mai ngate ngani o guku turakoma nganika riu nona mwana uyu ni atuika affected akahia riu niguo twathire Dandora tukiingira riu tukwa best yake chari wetagwo Karura onake ni akuire agikihe Karura mathira na Karura akimwira gutiri undu tutoi ithuĩ turarigagwo kai wiku no turamenyaga ndu ni uralandire agĩkimuhega story Karura agĩgĩtwĩra riu ri guku gwakwa ri kwina vacant na guku gwakwa gutire ucoro gutire andu maikaraga guku watiaji koguo mukwamba guikara ku ni twaikarire kuu thiku 2 akinjira ai ni best urake ndiramwitikia ni ngugutiga guku ni nyambe njere uguo ndore kana no nyone handu hangi muthe wakwa ni akiumire agicera na akionana na mabeste na akiria muthenya ucio akihuna na akindukira na gachoma na chipo akinjira sasa nimeanza kufunguka macho sasa tukiuma kuu gwa Karura muthenya uyu ungi tugithio kwa best yake ari na mutumia nie tugigitinda kuu na mutumia ngihurithio na bengi mutumia ucio kwanza ni aheirwo ga story ni murume na ni arona nginya uria hana na nginya nginamira ni ndireka kai akanjuria niki ngikimuhega ga story na wira uria wothe ndutite kuma ndaciara mwana ona uria Simon tururite aki understand riu akihurira nguo cia mwana na ciakwa
na tukirara kuu gwake muthenya uyu ngiri Saimo agithie na murume magicaria nyumba hindi no Saimo ri ni ambiririe riu kuheo tubesa ni arata ndari arathi wira ambiririe kuheo mbeca ni arata tugikomborerwo nginya nyumba na nyumba iyo tukinina mweri na akiambiriria riu gwika atia guthi wira riria ambiririe guthi wira muthenya wa mbere mbeca irio ni rianjirire guku ri apa atukai no tutirathi kundu kunene no ino nyumba aya othe tondu ni moiri tunahama nyumba ingi tunahama nyumba ingine tugigithamira nyumba ingi agithia gicaria buroti yekitwo renovation riu yari tanjeru yari na mundu umwe tu o mutumia wakomborete akaiga thibitari na riu ari na room cigana mwena ucio ari mwena uyu ngiri mwena uyu ngi watigitwo rumu igiri na mwena uyu ngi nyumba icio ciothe citiari na andu Saimo akiriha nyumba cigana nyumba 3 na agicoka after thiko kadhaa akirehe besti ungi wake riu uria mari kiuru manyitanite riu kihinda kiu utowaine na andu aya muno nake akimurehe ku na agiuka na mutumia wake we riu wira wake ambiriria hau Saimo riu niho riu agituika international na agiuka muru pio muru muno kiundu nginya ndamuroraga ngona apana uyu tiwe uyu ti Saimo uria ni ndoi mundurume uyu nginya riu ni athukire sura mundurume uyu riu nona riu nginya ni ambiririe riu kwihumba riu no aici mekiraga indo expensive riu Saimo riu areki mbeca iria ona ramba gathia kagura nguo expensive kagura sati ta 5 ma jeans riu kiani matofauti ta 5 iratu iwe kanda very smart no ndiragikwira ni okaga agoka nginya na aratake na ngerwo ndimarugire cai na ngamarugira no ndagika ni gucoka amagarurukia kameraga umbwa hizi si nyinyi ndio mtafanya ni kufe mwanze kuchukua bibi yangu akaja kumahura mama kudi na ndari kindu anyuaga ngai uri iguru ndari kindu anyuaga riu nona riu kiundu kiria kuma riria orire ni amenyire riu kuma hau riu ni thu ya thirikari na anytime haria mangionanira gutiri undu no kuragwo na ni anjirite ni kwa saka njira acha nikwambie mimi ujue siku ile nitashikwa hivi hautaniona tena juu mimi sitawahi surrender akanjira nwe andu aya makoragwo hamwe muthigari na muici matiuranagwo maturaga hamwe akanjira atiriri kuna mabesti zangu sana hawa makarau wananipeanga story na kulisemekana hivi Mugane mahali atashikiwa asiuliwe apelekewe Kiroki hivi akiwa live ndio atasema kama atauliwa baadaye ama hatauliwa ndio ni akinjira akanjira ni aria tugacemaniria nao ndiona ni wa hatiri undu ungi tondu ndigacarenda ni tuanza ule atawezwa awezwe na riu hindi yo kuma hindi yo ni ndiamwaragiria ni gutire advice ngiamuheire tondu ndaiguaga no ria kagara atake ni ndonaga ona ni no angarurike ambie kuhura riu twagikarire uguo na mathina Saimo agoka ringi ni ekuria ringi ndekuria na gutire muthenya Saimo okaga uguo atari na doti ya thakame nguo-ini okaga mangamuria atiriri Ngai kari kiima Saimo arafu ni akoragwo nginya na machungu na mwana uyu wakwa na tondu oraigwa ena machungu ni aturagia kiundu kiria eragwo ati mwana ni ndageire ihu ni wona na ndiragikwira mwana uria mama ena machungu nake akimuhana copy ni ndimwonia mbica mwana ucio hana Saimo copy tondu nginya na riria ndaciarire mwana ucio nyina wa Saimo aririre orio niki kiramuriria akauga Ngai ni ndona Saimo akiuma nda mwana wakwa hana tondu oria augaga ni githe riu tu ogiciarite Saimo no tondu etirwo okire mucii ni etirwo ndaciara agiuka kana kena thiko 2 augire ona Saimo wake akirathuka ndoria hana no Saimo kiundu kiria ndari anina tondu ndari akorwo nginya na time ya guikara na mwana uyu ona ndamunyitithagia kia hinya
ringi ni kaundu ndireka ngama ndukinyite mbogo kanyarare ko wagikuo tari wa munyita ngamuikaniria uguo akamunyita u mam atainlo ona no ndare riu ni akoragwo na machungu maingi nginya ni akoragwo na machungu na nie mwana uyu sijui nini riu nginya kuria ringi ni ekuria kana ndekuria tura na madoti ma thakame ngui-ini ngamuria riu Saimo maniki akanjira reke ngwire mimi vile nimekuja kugundua hii dunia haina rafiki unaona watu wote ringi nginya ni anjiraga hebu tufike na hapa tugathie uguo mathaa ma hwaini andu ni aingi unaona hizi umbwa zote hizi zote ni umbwa aya ciro nio magatuma uturi utari muthuri aya ici ciothe rona ni ngui akaruta mucinga ngama please mandaguthaitha Saimo mandaguthaitha ndugeke undu twende turudi home tugacoka muci kaima mundurume athukire riu nginya ngiona riu mucinga ti umwe riu akoragwo na igana akoragwo na iri nginya guku ni aturite ukonaga guku riu ngothi ino ndihana icingi tondu ino eturite iguku athinikagira guku guturite kuhihinyitwo niki tondu nginya toro aturaga nacio Saimo yani ni gwakinyagirira nginya mbea uguo aigwe mulio wa mbea akinjuragia umesikia na ni mbea umesikia ndio hao akaima akaikura murango agathiururuka kuu mundu uyu gukire hindi okiraga ngaigua ni okira ngamunyita ngamakai Saimo ni mimi ni shiro ni nini riu ni hani nginya taro ari riu iyo riu ni depression yes tondu riu ni ndonaga uyu ri ringi ona ni no ngitue gukigarurukai aigwe ni wacio ni moka atia riu ndaiguaga aguthuka ngamunyita Saimo niki ni shiro ni nini umesikia akajasikia wewe hujasikia kama sijasikia kitu akaumba asoka akajira wameponea riu ni arwarire no riria aima agicoka no nginya akorwe na thakame kamuria ati sasa unauma riu muri ohuruma ndadora ya riu nginya ndakwira broti no ri ni renovation yekitwo na kuriona mutumia uria twakorire ndagitari ici ingi ciothe ni ikuingirwo nyumba ici ingi ciothe arihire we ithatu na agicoka akirehe base yake akireha igiri riu kwina tarumu ta igiri uguo itari na andu ni gwakinyire handu nginya akanjira unaona huyu daktari huyu daktari ucio riu mutumia twakorire akomborete kuu na twambite tukagia ndugu daktari nake mwiroreri unaona huyu daktari huyu ati daktari unaona huyu daktari huyu utanathia hau ha daktari ri ena riu we guikarania na mundu murwaru urona mundu uyu no orage andu tondu arona andu othe ni thu barabara mundu rakiruta micinga kauga ici ni akarumana niwe uramuhoreria na we ni uramenya mundu uyu ni thu ya thirikari mundu uyu no oragwo any time we nawe waikaraga atia kimeciria ndugukorwo wi murwaru riu nie ni ndambiririe kumiriria na ngambiriria kuona riu ona haria ni ndakiraga uguo ngona Saimo ndangikua tene tondu ni endete Ngai muno ni ahoyaga muno na ni endete andu na mahoya makirindi na ni ateithagia andu muno koguo ni ndakiraga ngona ati kuringana na uria Ngai endete Saimo ni aikaraga kuringana na uria Ngai endete ona akorwo ni aiyaga koguo ndikuona uria Ngai angitikira mundu uyu muhoyaga uu na uteithagia andu ndingiona tangitikira akue koguo ndatura na umiriru Saimo ndangikua no riu kihinda giki riu ni ndambiriria kuona uyu ni depression ino na kuringana nginya na arata ake uria maragia tondu ni magiukaga na arata ake guku na ni aturite onetie arata ake ni ndi best friend yake utiri undu wake itoe utiri kaundu gake atangianjirire na nginya indo icio ciao ciothe ni arehagira na ni ndaturaga ndimukuagira nginya ni nguthii ngacitwara gicagi ngacihitha kuo na ni nguciruta gicagi ndina mwana ndiagikorwo na twana maita maingi
koguo riu wewe ndangĩkia no riu nĩ ndoka kuona no akue kuringana na arata ake nginya nĩ tũraria story hau makanjĩra sijui ni nini imeshika Saimo. Saimo tene ndoragaga andũ ona mathi kũrĩa marathi kũiya ndoragaga na ndiagiragia msiuwe mtu hata tubebe kenye tunabeba no thikũ ici nginya niwe ororaga unanipea ama unipei umbwa hii twa nginya onao magaikara kando makamaka na ndakuregete na wona wageria kugeria kumunyita we nginya we na wewe wao hata wewe ndani no gukuraga ini Saimo ngari iria okaga nacio ciothe kuma kihinda riu kiu gutire ngari okaga nayo itari rithathi ngari ciakoragwo ina marithathi ihuritwo rithathi ni mangarora twire cia ndagitari uria ndagitari anjirire atiriri akirire rimwe ni cai aranyua rumu iria riu twatuite niyo sitting ri iroranite riu na murango wa ndagitari u ndagitari ena client kuu ni acomoka oka na haha ukioya ndawa ni ndirikanaga wega muno ekirite ka jacket ka green anjirire guko ni kuratura muno unaona daktari huyu daktari huyu maita matatu kimuria tirire amefanya we uoni huyu vile ananiangalianga huyu agithomete fiu huyu nani anyendeti huyu next minute huyu ni urangiranira kimwira Masaimo madukamurage tukamurage mocio ti muru akindira okindi kumuraga no ni aguthama anahama huko kimwira ni sawa ukumuthamia atia akinjira mimi ndiraria na kiatika uyu guku ndaguikara ringi no ngumuraga yani athukite uguo riu ri Saimo ni aririe na kiatika na akimwira atiriri arenda kuoya nyumba yo yothe kwina kambuni ahingurite na arenda kumirehe buroti yo yothe na ndikurihaga ndabu ya ndagitari ndagitari rucio ri athamirio ndio maundu matiari serious ati no uthia ati anga uka complain ati ni uraingatwa ngandu ai kiateka kwanza na tigo wake we ni kiateka aiguite mbeca ici na nginya ni araheo ciake ai erire ndagitari na ni amuikia tip erire ndagitari mutheri mutheri araugire riu guku ndarenda mundu nyumba eno arenda riu ithondekwo ndungi arenda haicio ngorofa na material ni iguka iro ciukite riu koguo we ndagitari ri ona ndukarihe wethie ndagitari no gugithama githamire riu tugigitigwo kou ni ithu tureta riu gugitigwo riu kou nikuo micinga ithambagirio kou kwa ndagitari githi ndagithama Saimo akiriha broti ngima tiguo riu riu guku riu nikuo indo thito ya kila kitu na gutire mundu ungi wi safi yaku ku indo cigagwo no ci riu ni ndira ni umire athiite barabara magakorofana na mundu na utima muici makarwa uguo magakorofana na mundu akamuraga akamushuti yes arakiburia wewe si unanichokoza kwa sababu umelipwa nagoka na akanjira umesikia ridhe na huku wapi hujasikia tuatua kuna kibutu kingine hapo nilisikia kwanza kimeniuza nimekimadia na hapa ngamuria umeonwa na nani kuna mtu ameniona na ndio no kusogotha no gwa nini o kaundu tu kanini agako thigari acemanagia na thigari akoraga acemania na muthigari kani ko akoraga oragite ni tondu ni story ndaheirwo hindi riria akuire ri ni ndaikaririo othe na angiheo ni DCIO story yake yothe ri na akindutira list ya thigari iria mundu ucio oragite nginya anene a borithi yani thirikari seniors ni oragite ingi muno na ni mamoi no ni makoragwo ndugu aici makoragwo ndugu na borithi we na ona mwindugu muthia mukaria na mukanyo no ago suspect uguo ajiraga na wawekanga mbili twakwenda ajira kuria nginya ekiraga ati ungionereria miro ati ungienda kura mundu na ndikaiguo onereria miro ndiriraga ithia ekaripua na ku ni nginya ringi ni ndathekaga gacoka ngeyuria riu ma niki kirathekia toko ni ndirikirwo yo ya miro no igua haya buroti ino ni twaikara ta mieri 3
Kĩrĩa gĩgũtũma tũthame mburoti ĩno rĩ, Saimo wakwa nĩ egũka. Nĩwona rĩu tũkoragwo he bĩcitĩ yake rĩu nake gũikara kuona mũtumia wake. He mũthenya ũmwe Saimo egũka. Nĩ kwauraga. Rĩu nĩwona rĩu nĩ kũraura na ena thakame nguo. Koguo rĩu okire ena thakame rĩ, ũrĩa aratatĩrwo nĩguo rĩu nĩguo maĩ ma mbura na thakame ĩno ĩ nguo-inĩ iratata. Koguo niĩ rĩrĩa rĩu aingĩrire ndiaririkanire nĩ kũraura, niĩ ndonire nĩwe ũraura thakame. Ngiuga ui Ngai, ihinda nĩrĩagĩkinya no ndanagĩkua. Ngĩmũria Ngai, Simon nĩkĩ ngĩanjia kũmũhingũra nguo. Rĩu nake andorete ũũ ndaranjĩra ũndũ. Ndĩmũhingũre nguo njethe nĩ kwagũthĩtwo, gũtirĩ handũ agũthĩtwo nginya ndĩramũhura rĩu na cati ĩno yake ndore nĩ ha thakame ĩraima hatirĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ Ngai, Saimo thakame ĩyo kaĩ ĩraima kũ? Hii damu inatoka wapi? Akĩnjĩra huwezi elewa. Ngĩmũria si basi unifanye nielewe. Akwĩra acimairĩte? Akĩrĩ gũtheka aratheka. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ she unanistuanga. Nginya rĩmwe ndonaga ta anyuĩte kĩndũ. No akanihakikishira wega biũ, mimi hakuna kitu nimetumia. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, sasa unaniambianga hujai kula swara. Ngĩmwĩra yes ndio tu. Na nakwambianga vile nyama ya swara ni tamu. Si ndio nimekuletea. Swara iko wapi? Pale kwa gari twende boot. Nimekuletea. Nimekata wewe tutatoa tu ngozi ukatange tu kidogo. Na mtumio wa base yake njira atiri hata mimi nasikianga swara ni tamu sana. Kimwira hariria thaburia. Niĩ ngĩkiuma mũndũ wakwa thutha tukagire swara. Ngai. Ngari ĩiyũrĩte arume acio rĩu. Nĩauma ngari nĩmona tũkĩte nake. Na ndandoretie gĩtĩ gĩkĩ gĩake agũikarĩire, andoretie buti. Na nĩwe watwaraga ngari? Nĩwe watwaraga ngari, ndakuagwo. We kuaga. Na andoretie na nĩmaramenya nĩkĩ kĩ buti, makiuma ngari-inĩ othe. Nĩ nini Simon nini. Makĩanjia Ngai, magĩthi kũmũnyita ũũ, akĩmaikia ngundi akĩmareka kũmaratha, nĩ kũmahũra makundi makĩgwa kũu. Agĩthi akĩhingũra buti niĩ thiĩte gũkenerera swara rĩ, akaga mũndũ ekĩte ũũ. Mũndũ athamĩtie kanua? Yani Ngai, mangĩmũria Ngai, Saimo, yani Saimo umenifikisha hapa sasa. Haha nĩho rĩu wanginyia. Kũrehagĩrwo andũ moragĩte. Akĩnjĩra ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ici ngui na nĩ mũthigari na nginya na uniform. Ndakwĩrire ici ngui rĩ, nĩcio cigatũma wage mũthuri. Koguo ndaciũraga no nginya ndĩrĩkuonagia. Hii ndio ile swara nilikuwa nakuletea juu. Huyu ni swara alikuwa ameniuza. Gũtigĩtie hanya ni na marigo. Niĩ ningĩoragwo ndamũraga. Akĩmera Isuru no sawa. Niĩ ngĩgĩcoka nyũmba ndĩkonotete. Mũndũ wakwa agĩcoka ngari, arĩa angĩ magĩcoka ngari, akimera nilikuwa nataka bibi yangu aone huyo. Na magĩthi. Yani rĩu athũkire biũ. Kabisa. Rĩu ũraikara atĩa Ngai? Rĩu niĩ ndĩraikara ũguo. Rĩu kuma hau no ndakwĩra ndiakomaga, aguthũkaga ũguo ngaguthũkania naniĩ nake. Kamwĩra Simon nĩkĩ nĩ Shiro nĩkĩ ũguo. Rĩu ona niĩ ndatũraga nginya ngĩhĩnja ngĩthira biũ. Mwanake aganginya iria tondũ nĩ wa stress. Ũngĩkorwo na stress ũkĩongithia iria rĩtiumaga. Rĩu mwana rĩu nĩagire nginya iria. Rĩu rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, nĩguo rĩu rĩrĩa okire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ulifanya makosa kwa sababu damu ilibaki hapa imejaa hapa nje. Na nĩnyonire andũ kĩroko makĩrorera hau tondũ ũmenye nĩ kũraura. Mũndũ ũyũ thakame no gũitĩka iraitĩka na nĩ kũraura na nĩ ũhingũrire ũũ kĩnyonia. Rĩu nginya maĩ ma mbura na thakame hau ngari yarĩ mwatigire thakame ĩiyũrĩte ha. Niĩ nĩnyonire andũ hau kĩroko na nĩ ũranjĩrire nĩ ũrekĩte tua na kũu. Rĩu koguo niĩ gũkũ ndĩrona twĩ hatari, tuko hatarini.
akijira usijali, si tunahama leo. Hata nilikuwa nishaanza kutafuta nyumba. Mudurume wakwa ni agisaririe nyumba, agisaria nyumba Kinoo. Riu twathie ku, twathie Kinoo. Twathie Kinoo ma ni gwathuka biu, tondu riu Ngai aranjira thie ngari-ini ndute indo. Ndute indo iria ndehera riu ta cia kuria. Ugithi ngari-ini iyo ma iyurite nginya hiu ina thakame, micinga iyurite thakame, nguo ciina thakame. Niĩ mangĩona rĩu niĩ ma nĩ ngũkua na niĩ ma biũ biũ nĩ ngũkua. Rĩu nĩguo twaikaranga thikũ cigana ũna tondũ rĩu ndaikaraga na guoya biũ, guoya mũingĩ biũ. Ngĩmwĩra rĩu niĩ Saimo niĩ nĩ ngwamba gũthiĩ gĩcagi tondũ ona tũtiĩrĩga mathĩ na mathĩ nginya ndoĩ kũrĩa twathire. Niĩ nĩ ngũthiĩ gĩcagi nĩgetha ona ngĩre mathĩ atĩrĩrĩ twĩ sawa. Akĩnjĩra it's a good idea mũndũ wa nyina nĩ endete mami wao mũno. Na agĩkĩhe mbeca na ngĩthiĩ gĩcagi ngĩkora mathĩ ma ena kĩeha tondũ ndatuonaga. Ndakora mathĩ akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ona mwana ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo erũni rĩrĩ niĩ nĩ ndĩrathire ndĩramũtwara ahingũre natharĩ ona akorwo mwarimũ nĩ araugaga nĩ mũnini rĩ ndamũiguithia ũrĩa mwana ũyũ erũni rĩ nĩ maretĩkire kũnjoera natha tondũ rĩu nĩ wakĩona natharĩ ĩkoragwo private nĩ maramuoire rĩu enatha natharĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ũrekire wega. We nĩ ndaninire ngĩnina ta wiki. Ndanina wiki rĩ Saimo nĩ anjĩrĩte ndikaikare mũno thiĩ ndĩmũrore na niĩ piũ no ndaiguaga mũndũ ũyũ ũrĩa ahana nĩ ekwenda kũmenyekaga wega arĩ oho kana ndarĩ ho. Niĩ ngĩcoka na ngĩgĩkora arĩ oho no situation no ĩrĩa yao umesikia hivyo umesikia ndari ase utuko akaikara akĩhindũkaga ndari acenjia. Hĩndĩ mũraikara Kinoo kũ? Kinoo akakangana. Sawa ni sawa ũrĩa kũrĩtwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mĩeri rĩu nĩ twanina ĩigana tũvituko tũu tuothe twekĩka ta mĩeri ĩigana na rĩu mĩeri ĩno ĩrĩ rĩu nĩ ambĩrĩria rĩu onake anga gwĩciria no eke kaũndũ. Mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ nafikiria nikujengee huko home. Kimwĩra utakuwa umefanya poa sana. Akĩnjĩra no ndekwamba gwaka nyũmba ekwamba gwaka itangi nĩ ngũmuonia harĩa mbica-inĩ ekwamba kũnja na nĩ 1993 hĩndĩ ĩyo nĩguo tũrathia cia 1993. Akĩnjĩra ekwamba kũnjakĩra itangi rĩmwe wangwan andũ marĩrĩonaga makauga mũtumia ũcio arĩ na mũndũrũme wangwan nĩ kuga itangi nene rĩega kĩrorerwa. Andũ marĩrĩonaga magũtũra marĩonaga makauga mũtumia ũcio arĩ na mũndũrũme wa mwendete cirũ ndũgakua maĩ maica-inĩ maku mothe na itũra rĩaku rĩrĩnyuaga itangi rĩu ndũkanaime mũndũ maĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Mũndũ wakwa rĩu agĩũka gĩcagi eta fundi netire mafundi mere international itangi rĩgĩthimwo na materials ikĩambĩrĩria gũitwo na tito material nĩ material yothe classic na itangi rĩkĩambĩrĩria kwambata. Akiuga itangi rĩu ararĩaka rĩcoke rĩakwo thingira wake igũrũ kũrĩa rĩhurũkaga na athuri wenzake. Rĩu itangi rĩagĩakirwo wega mũno na cuma cia nguvu tondũ itangi rĩkĩrĩka rĩraingĩrĩrwo thingira wa mũthaigo akera mathĩ ta mea ndĩrĩikaraga igũrũ nĩ ndĩrĩikara harĩa igũrũ mathĩ ngwĩroragĩre wĩ harĩa thĩ ũkĩnyua ndubia na tũgagĩkena mũno. Na rĩu ngamũria atĩrĩrĩ makota ngĩamba ũnjakĩre nyũmba handũ apana ithe gũtiraura maĩ macio mekũingĩra itangi rĩu nĩme megwaka nĩme mogwaka gũtigũkorwo rĩu na nditi tondũ maĩ magĩragwo na ngari rũĩ anake magagĩtaha na mĩtũngi magekĩra ngari magwaka itangi gũtiakĩrĩ maĩ hĩndĩ ĩyo mĩciĩ. Rĩu anjĩrire tondũ nĩ msimu wa mbura reke itangi rĩrĩke maĩ marĩa mekũingĩra itangi rĩu nĩme megwaka nyũmba na nyũmba gwaka nĩ faster nona na nĩ maana fundi akĩnjĩra atĩ nyũmba tũtiona mweri ndũgũthira tũtakĩte na tũkarĩkia
we wacha tutenge kwanza hii ndio ngu itangire giako ri giako ndio riu ni mweri wa gatatu na mweri wa kana o itangire giakagwo o haha itangire giakagwo ri akinjira ci unajua aje ndiragikuraciria ni urandaciria hindi yo kwari kindu ta mweri wa mugwanja 1993 mweri wa mugwanja wa kenda wa ikumi ni ta mweri wa etandatu wa mugwanja niguo riu itangire akwo na nie ni nguracirio na ndari we na miaka 22 na ndikina ciana igiri na ingiari na ithatu umwe ni agikuire no wakiona riu muiritu 23 years aratara ni wa maciara matatu na no wega tondu noguo Ngai abangite niu nie Simon ndakimuririe ati riu ni urakinjira ni ukundaciria kari ni ndacaria ni ndugiriire ona hau atwana ni ngwenda kumenya atiriri twana uria tukire tondu ndina gaka kari thukuru Gakure ndiraririkana nigakuire ni wacoka wakua ihu ringi ria gaka riu gatigwo kuria gatwarwo thibitari kana gatwarirwo thukuru gaka gatwarwo thukuru ni mathiri kau ndaciari hindi yo ngiciara kau gutiari sarakasi nyingi riu karia ni gakuire ka mbere na twathika na ndacoka ndagia ihu riu ria gaka na gaka ri niko muiritu uria ndirakwira uria riu wakwa munene gutiari sarakasi nyingi niguo ndauga riu thukuru riu hindi no riu yake no ri ni ndathi kurora mathiri riu tutiakimutigite riu na kana kau muiritu ucio riu mukuru ngagithina gaka kanini gakeragwo tigake gaka garero ritigake ku uria na karia gaka wageire thiku ire ithatu okire muci kariku ni gaka riu gaka keragwo tigake niko riu twina konake no riu gaka kari kanene ri tutiage gatigire na mathi tondu wona pirika ici tutiwe kuria turathi guikara so wina twiri riu ndina twiri no riu gaka riu ndathi kuona mathi ni anjira atiriri ni mwana ni araonire ni lonely amutwara thuku ndio riu ndathi gukiona mathi situation ni makihana atia riu tugukinyite ni anjira ni kundaciria ngimwa riu ni utinda ukinjira ni ukundaciria kari ndiragithi kuraci ciwongee na mathi yake ri ni aturaga ahetaga akauga we ndakandaciria tondu o haria kiambiriria-ini ri riria mwana akuire ri mathi witu ni atumire muthuri kuo amenye macakaya uria marathie na uria mathiko marabangwo nyina Simon akira muthuri ucio atiriri ndio mwera ithu tutire na kiimba athia karia kiimba giake mosari ithu tutire na kiimba na tutire na macaka riu kwoguo kuma hindi yo uhuciano wa mami ri ni wale katikire ni wona riu nyina ni augaga uthoni waku Simon uthoni waku na mbari yakago nie ndigakorwo ho nie ndigakorwo riu niguo ndirera Simon atiriri uritinda ukinjira ni urandaciria ndwire mami wanyu ni urandaciria mukandaciria no endaga aigua uria nguga tondu ni wakiguaga complain icio na mathi ni amwiraga we uthoni wake na mbari yakago matikanyitane riu akinjuria atiriri tondu mathi no ikiguaga uria ugaga tugwika atia ngimwira gwika atiriri ni riu hindi yo nie ni njikarite gicagi ni ndiramenya maundu ngimwira gwika atiriri uguthi kuria athuri aya muhiriga aamika uthi umere uria acio ni o riu mekwaria nao na mathi na agithi kuria athuri na akimera na ndirenda na ihenya muno ndirenda uhoro uyu mweri uthire muthi mwarie na mathi na mumwire ambiririe guthi kwi nyina Aciro mathi witu ri uyu riu nyina ri ni akirire Simon o uria mwiraga ni hatire handu turanyitana nawe uthoni wa mbari yaka ni wakorwo ni uragura Wanjiru uthi ukamugura na athuri acio uranje no nie mimi ciuko mathi na akirega no mathi ni akiaririo ni athuri no mutumia mugikuyu no nako akina u Nairobi muingi muno na ngoma na ucanga muingi agikirwo mathi uguo Simon arenda no nginya kuhinge kwoguo woe maguru thie Nairobi ukore nyina Aciro umwire uria Simon arenda riu ri mathi witu ni agithire kwi mami na agikimwira atumwo ni Simon ni arenda mathie ni arenda guku kwoguo unjire tondu wi wa micii mingi ri
tuguka guku Mathare kana tuguthie kuu gwanyu Gica kuu Gicagi mami witu nake ri twakiririkanaga amwire we ndari no thoni arenda ni kwagagaya mami nake ngithi nake ti agitumirwo ure gutumirwo nake aririo na agigitikira no agitikira no akiuga nie ndire muraci koguo no nginya mbe aracirio no nginya nie nyambe ngiracirio nigetha cirwaraci koguo riu twakiraci riu gukuraciria atia mwiroreri no tuthiite na mbere na rugano ruru rwa mwaru wa ithe witu Salome na tukirite uguo na no nginya tumuhe time ihinda riothe ra tukoretwo nake nigetha ngoro yake iuge na iturure kira kitu tuthie hamwe mwiroreri na ningwenda gukuririkania angikorwo wi hau niona namba yake ni raikara eka bring theine wa show ino ni kuri mundu no wende ringi kwaria nake kana kumuria kiuria kana hihi una kumuhe kirira wi hau ringi wi mutungatiri wi mutarani mwaru wa ithe witu ni arakubatara muno we atungatiri na atarani ringi mundu ungienda kuga no nyende ona support ya undu oro wothe namba yake ndurakimeona hau we nawe ungienda gutucerera guku gwitu ndurakiona namba haha ndi ni 0704 774774 ungienda gutucerera 0704 774774 ndekwaria ambiririe kuinaina akiambiriria kumuthaitha sijui nini amwire kiria ukwendaga ri no ugukio no ugukiona ithe ndwaingira bedroom yakwa wangora igwamba ngutue muka wakwa riu ai kimugaruruka kia nyuma